Ngucanio gatagati ka ateti a kaunti ya Laikipia na Minista Mwangi Kiunjuri no ithiete na mbere gwakiriria. Ateti matongoretio ni muhuraniri wa gitura kia ugavana ta mundu kiumbe Nderitu Mũrĩithi makiuria Kiunjuri arute wira wake atekuingirira uteti. Minister wa planning agiye gukorwa agi plan uria Kenya umuthi na rucio na matuko atatu itagukorwo na ng'aragu. Mũrĩithi oigite Kiunjuri arahuthira mahinya maria hetwo ni thirikari uru ta kuingirira uteti wa kaunti ya Laikipia kienderera andu amwe na kuheana irio akihuthira uteti. Ugetua we niwe campaign manager wa Irungu ukoya irio na irio icio tiwe Kiunjuri, irio icio ni cia thirikari. No akiaria na Inoro TV Minister ni ageire uhoro ucio kiene. Tiga guthio ki blackmail andu ati tondu ni wa marehera tubebe andu a Laikipia tinguku. Hindi ya ndirari turukana ngiheana irio ri andu acio ni manegenire matianegenire no wanegenire ni andu a NASA ati ndirauta ira ni ndirathi kuheana irio na ngikaga uteti nyanyita horo ucio ngioka Marsabit andu acio matianegenire ngathie Samburu ni neighbor ya Laikipia. Ningi Kiunjuri aroiga no nginya arute wira uria hetwo ni thirikari. Mundu aganaga nyina kungu maitu na hunyo wake thirikari Uhuru ni ohete wira wa kuruta na no nginya haria hothe ndirathie njire andu aria ndiraera uria thirikari ya ndirathie kuona uria thirikari Uhuru yikite. Ateti angi nao ni makoretwo magiukirira Kiunjuri makimuria tige kuingirira uteti wa kaunti yo. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.